Jehova nioe mathina maku macumatũmaga ngoro ĩname mweterere ningĩ waũmwĩhoke mũtũrĩre-inĩ. Wow. Rĩu rwĩmbo rũciũ thaa 10 mwena wa YouTube courtesy of Sammy producer. Rwĩmbo warutire free na no igwa TRIZAH nĩ kĩrandĩtwo yo mũkonde. So rũciũ thaa 10 rwĩmbo rwa TRIZAH rũgakorwo rumĩte. Challenge cia TikTok nĩ tũra expect nyingĩ mũno. Gatho cia mwanya mũrori wa Kikuyu Trending News, Castro Media oro hamwe na Central Media. Nĩ njĩtagwo mũhĩa maingĩ na ndĩ gũkũ Goshen Studios. Gũkũ njũkĩte gwetha mũthuri wakorirwo agĩteithĩrĩria kairĩtu njĩrĩgĩte gũkũ rũgano rwako. Kairĩtu getagwo TRIZAH gatũinĩre rwĩmbo rwĩragwo thĩna nĩ umagwo. Na ndakiuga nĩ gũka gwetha producer Mr. Sammy nĩgetha kwa gĩtwĩra ũrĩa macemanirie na TRIZAH no akĩuga rwĩmbo mũrutĩire free. Tũkorwo tũkĩanganĩria nake tumenye nginya ũrĩa ekaga nginya ũrĩa magĩkoretwo magĩtirithania na mũndũ ũgwĩtwo TRIZAH. Njĩtĩkĩre nyambere mũnyite ũgeni tũcoke tũkorwo tũkĩaria makĩria. Ũhoro waku Mr. Sammy? Mwega mũno Mr. Mũhĩa. Yes. Ndakena nĩwe gũcera gũkũ. Karibu sana. Asanti. Ngwendaire mwĩroreri marĩtwa maku no mwĩre gũkũ tũrĩ nĩkũ? Niĩ njĩtagwo Sammy mwĩroreri witũ na ndĩ producer wa nyĩmbo na gũkũ tũrĩ nĩ mwena wa Mwiki ACK Road street ya kana. Studio etagwo Goshen Records. Goshen Records. Mwĩroreri wake no thaici tuko jikoni. Haha niho mambo inachemukia. Yes, haha twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Sammy. Na Sammy tũtanario ndeto ya mũndũ ũgwĩtwo TRIZAH. No nyende tũmenyane hanini tumenye umĩte kũ, wathomeire kũ, nginya wambire gũproduce nyĩmbo rĩ. Niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Nyeri County, Mũkũrũ-inĩ sub county. Kũndũ gwĩtagwo Maganjo. Yes. Kuni kwa njiarĩirwo wakabando wa former MP. Former MP. Nikuo thomeire na ngarererwo kũ. Ngathoma primary na ngathoma na high school woko. Producing wambĩrĩrie gũproduce nyĩmbo rĩ? Kuproduce ndajirie o ihinda rĩthiangu. Ono ko official rĩu kwanjia wĩra wa production ndajirie kĩndũ 2016. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ. Wambĩrĩirie Mboco-inĩ? Ndambĩrĩirie kũrĩa Mboco-inĩ. But ndagĩka ikaragwo ngĩona no harĩ ũndũ wa ni ndimandaga gũka town. Tondũ kũrĩa competition gũtirĩ. Na nĩ ndendaga at least handũ ngũhota kũgrow. Na maũndũ marĩa mothe nderirĩria at least makĩrĩ Nairobi. Na ini ingĩona rĩa ndarekondaga rĩngĩ ndonaga rĩngĩ nĩ aku Mũkũrũ-inĩ. But challenging tu za hapa na hapa zikafanya nikuje Nairobi to look for greener pastures. Ũgĩũka na gũkũ Gĩcuka? Rĩu ngĩũka gũkũ Gĩcuka. Oka wahingũra Goshen Records? Ndoka ndahingũra Goshen Records. Twĩna mũthuri wĩtagwo Ribari mwenyewe. Haija. Ũrĩa ũmwe presenter ũĩ. Ũcio nĩwe twambirie nake. Tũgĩtwaranithania wega. Nginya ngĩhota kwĩrũgamia mũthenya wa ũmũthĩ. Gwathire atĩa mũgĩtigana na referee? In fact tũtiatiganire na ũru. Twatiganire ndwe mwana arerwo rĩ agimara nĩ umagaraga gĩtuĩka njui hũre rĩu ngĩmwĩra rĩu nĩngwenda kwĩrũgamia nĩguo na no nyende kũmũcokeria ngatho harĩa arĩ arũgamire na niĩ ta mwana wake to nĩ ndirikanaga ona ndoka Nairobi niwe wani support iria kĩhe mbeca cia gũkombora nyũmba na cia kwĩiga Nairobi Ngai amũrathimage mũno. Yes. Rĩu Mr. Sammy rĩ kuma toka video ya TRIZAH tũkĩrwo tũgĩka ya mbere rĩ TRIZAH nĩagũtire handũ akiuga nĩwe wamũrutĩire rwĩmbo rwa mbere rũrĩa rwainagwo thĩna nĩ umagwo na ngĩona andũ mahutio mũno nĩ ndeto ĩyo na tondũ viewers makĩrĩ gũkiuga hey Sammy rĩ nĩngũmwetha nĩgetha tũkorwo nginya tũkĩigua ũrĩa mamenyania na TRIZAH ũrĩa matwaranĩte nginya ũrĩa ekaga rĩu no nyende tũkorwo tũkĩaria kairĩtu gĩgwĩtwo TRIZAH mwacemanĩria atĩa? TRIZAH twacemanirie nake gũkũ studio nĩo manjarĩria na magĩũka gũkũ studio mena Zebed na ngĩigua TRIZAH na kĩheo ona thengia gũkorwo ndarĩ na ũhoti wa kũhota kũrĩha studio nĩ ũrakĩmenya rĩngĩ mũndũ akĩenda quality music rĩngĩ harĩ cost fulani mũndũ athiaga na rĩrĩa ndathikĩrĩirie kĩheo gĩake na twaria na Zebed ũrĩa wamũrehete studio rĩ ngĩmwĩra nĩngwenda kũmũsupport tondũ ndonire ndarĩ na ũhoti nĩ ũrĩa mũndũ onaga mũndũ ena kĩheo
but ndari no hoti mundu ona ingi mwitia mbeca iria twetagia studio ri ngiona ndangihota kwa afford ngiuka ndehota ku support muiritu ucio na ni njokerie Ngai ngatho thiini wakwa ngiguithika ni ngwenda gutuika kirathimo muturire-ini wa muiritu ucio na ni njoketie Ngai ngatho tondu kuma hindi iyo ni nyonete ni akinyoka ngitio no kuri ona mathina aragerera ri ndi mwiraga akiriririe na omiririe ni amu thabari ona ndaya ri yanjagia na ikinya rimwe niguo koguo hau no twamenyanire na Triza mukimenyana mukiruta rwimbo gagicoka gakiingira meeting kabire kuhara kaingira meeting in fact twa record rwimbo ru ni kindu ndiro ikarete hinda rigana atia ndikana rwa 2021 ni kindu ta mwaka mugima muthiru ni ta mwaka muthiru tugicoka riu kuma hau tukiuranwo na Triza muno na akiambiriria riu ngimwaga muno kwa ihinda inene na Ngai no mwega tondu ni twacokire gucemania na Triza thutha rita kindu mwaka kindu ta mwaka mugima thutha ucio ni twacokire gucemania na Triza tondu amurutira audio hari mundu ngi werutire na akimurutira video na ngikenerera undu ucio muno twacokire gucemania nake ningi na thina muingi muno na ngimuiguira tha muno ngimuria Triza in fact akijira komborete guku mwiki araiti gukombora ahetwo kiraro kanitha-ini fulani guku mwiki twari kuo ngimuiguira tha muno ngimuria ati kanitha-ini uraikara kanitha-ini niki Triza akijania maundu makwa ni maritohire Sami tondu ni ona haria ndiraruta wira andikitwo wira wa nyumba ri ni ndirabutirwo na ni maundu makwa ni maritohire ngimuria na mwana gicagi family hana akijira uria kwaritohire ngimwira riu ri ni Triza ni nyendete ministry yaku na to ni ndanyitirwo ndakwira ria ndokire Nairobi ni ndanyitirirwo ni mundu ucio wetwo Rifari ngiguithika thiini wakwa ni ngwenda kurathima muiritu uyu tondu ndi mundu wa Ngai na ni ngwenda kurathima muiritu ngimwira okeine rwimbo rungi na niho riu twokire tukina rwimbo ru rungi rukoretwo ona ruo rugitire wega muno hau niho ndahotire kumurekondi rwimbo rungi rwa keri ngimwira no ngumu support na ndigitigite gu support muiritu ucio tondu ona ndiramuoire nginya video ongienda kuona njata yake muthenya umwe no bwana muhia amwe aitu ri ko tutiageire na mundu kuigwa ni akwenda gututeithia tutingire hau ona toko ni umuthi uyu ona ndirakena ukarite hau tondu ni kodi anyitirwo guoko ni muthuri ucio etagwo Rifari mwenyewe na muthuri uyu etagwo Bishop Concept kwa mati anyitire guoko ni thina uraigire naguo ndiyo ona ndiyo no ngiahotire kunina thina wako no ni manyitire ni ndirikana ta mundu ta Rifari na ni wega ni ndimucokagiria ngatho ndoka Nairobi ahire ciringi 30,000 na ni ndirikana riria andumeire mbeca icio andu andi mwire thengio ni kurira ndaririre ni riria machozi ngimwira ici wandumira ni ciake akinjira ndina gutumira ukanjokeria ndagutumira ngurathime Sami ni njwe wina kiheo kinene na Ngai na gakurathima muthenya umwe koguo ni ndirikanaga wega uria ndekitwo ngenda gutwarithia hand of mercy iguo kugwa thari na ni ndigukinyukithia hari mundu ungi apart from Triza kana twambitwarire rwimbo ruru wanja ni urashuti rwimbo ethiro ria rwakeri kainaga atia inaga rure twate rwimbo ru aina mundu the yes wake mundu yes rwimbo ru ri no njira video ni roire rwimbo rwagirwo kuma ri rwimbo rwagirwo kuririso rucio rucio Friday thaa 10 niro njagirwo kuririso rwimbo ru hari na inconveniences chahanekire ni turoete rwimbo ru ringi gukigea na inconveniences na undu watumire footage ya twoete mbere ri gukigea na gathina gokire cikiura ikiamba ikiura na tondu ni no ngotini yakwa no ndatuite guteithia muiritu uyu kuma otenere ngimwira tucoke kiharo ringi tucuti ringi na ndagakwe ngoro waru ari akeri ndarwa video rita ria keri na ndingi complain kana njigwe ati tahinyiririo tondu ni wira wa Ngai yes uguo tucio rwimbo no kauma rucio ndira kumera rwimbo ni kauma rucio koguo kesho saa 10 tutaweza kurelease hiyo wimbo mwira waki ku trending news Castro Media na Central Media no akigwa kiritu gaka gaitu na mundu gwitwo Sami na inyui rwimbo kauma rucio muthenya wa rucio ni ruinagwo mundu wothe wigite mwihoko rwitagwo ate title yaruo Jehova ni oi yes rwimbo ru ni gwako kure YouTube ni ya mundu gwitwo Triza rucio thaa 10 make sure you watch that video make sure you subscribe to that channel tucoke back to Sami Sami ni ndakigwo ni kwetwo nyitiriire Triza na apart from Triza ri he aini angi unyitiriire kana urakinyukania nao ni nyumba yetu atirire ati ni andu aingi muno in fact Triza ni worokire etagwa ni worokire otheri-ini ugane ndamuteithirie na Ngai amurathimete andu aingi mahonagio ngurikana rugano rwa Jesu riria ahonirie andu 10 hari mundu umwe wacokire gucokeria Jesu ngatho na riria amcokire gucokeria Jesu ngatho ni amwe amekwa acio angikenda
Tiriza nä angenetie nä å ndå wa gå cokia ngatho na niä ona ndiamwäkaga å guo nä guo akera må ndå å ngä nä ndamå ndamwä kire å guo na ngä kira no rä u rä nä ngoretwo ngä teithia andå aingä må no å ngä thiä ta YouTube harä kandärathiä wega må no etagwo Ng'ethe Steve å raina rwä mbo rwetwo kwambata ciro mwanake å cio twamenyanire nake ihinda rä thiangu må no na nä å kaga gå kå nginya rä mwe atarä mbeca akanjä ra rä u rä Sami niä ngwenda gå ndeithia ngamwira ukwenda guteithia atia ni ngoro yo ngaigua ni ngwenda guteithia mundu reke ngwire bwana muhia muthenya umwe ithuĩ ni tugakura na tugakora na families citu na ciana citu ni tukenda wega uria ithuĩ twaneka Ngai agakinyiriria njiarwa citu ati nie ni ngenda riria ciana ciakwa igakura kana ikaneneha ri nacio ingigakora mundu wega uria ndekite ri ugakinyirio njiarwa-ini ciakwa na ingigakora itari muoyo muthenya wa muthi koguo ni ndeithĩtie andu aingi ungithie YouTube ina nduta dance on DC critically twetagwo glad ni andu aingi ona ndingihota kumata ndingihota kuga umwe ndige umwe noguo ni amu nie ngoro yakwa ni ya guteithia na kunyitirira mundu uria ungi na mundu uria mwega ni uria uigagira mundu ihiga riria twathiaga rũĩ mbura ĩngĩaurire nene muno inene muno ri ndona kuri tuhiga twaigaga twakuranga ni nyenda gũtuĩka stepping stone yo ya mundu ucio ungi arange ihiga riu ngatuĩka ihiga riake arange tondu riri ni no nĩ kũmũhe mbeca ndute mũhuko ndĩmũhe 10,000 no hote gũtuĩka kĩrathimo gĩa atĩrĩrĩ wĩra-inĩ ũrĩa ndutaga rĩ nganyita mũndũ ũngĩ ngoya mũndũ ũngĩ tondũ o ta ũrĩa ndakwĩra na niĩ ndiakĩnyitirwo na niĩ ngakĩhota gũteithia nayo ũkahota gũteithia mũndũ ũngĩ he mũndũ wĩna kũu nja ena kĩheo ndangĩmenya harĩa angĩambĩrĩria ũngĩenda kũmwĩra atĩa kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmwĩra ndagakue ngoro tondũ music nĩ challenging mũno in fact niĩ rĩrĩa ndanjagia music rĩ kwari na challenge ya mbeca no ngwenda kumĩrĩria andũ maita merĩ mũini ũinĩte ũrenda kũina mũini ũrenda kũina wena kũu nja ũrenda kũina na mũini nake ũinĩte atarĩ arahota kuachieve tondũ harĩ na ini maita merĩ harĩ mũini ũtarĩ ũroka studio wĩ hau ũranjigua arenda kũina ũcio aragerera challenge tofauti nake mũini ũngĩ ũrekondete ta TRIZAH no rwĩmbo rwake rũtirĩ rũrahota kũgĩa na breakthrough ndĩmomĩrĩrie ndĩmere atĩrĩrĩ Ngai nĩ akinyanagĩria mahinda nĩguo ingĩerirwo muthenya ũmwe niĩ nĩ ngahota kũnyita mũndũ ndĩmũteithie ndingĩetĩkiria atĩ niĩ nĩ ngarũgamia studio yakwa muthenya ũmwe nduĩke ũteithio tondũ nĩ thĩna ũrĩa twarĩte niĩ gĩcagi niĩ gwitũ kwarĩ na thĩna mũingĩ bwana mũhĩa rĩrĩa thĩna ũcio Ngai andutire thĩna-inĩ ũcio rĩ nderire Ngai ũndũ ũrĩa ngwenda Ngai na ũndeithie na nĩ gwĩka wega ti kũhũthũ tondũ rĩmwe ũroraga atĩrĩrĩ for example tangĩrekondi TRIZAH rĩ harĩ na ini angĩ atatũ manjetereire haha na nĩ marĩhĩte no rĩu sacrifice ĩrĩa mekire kuga nĩ ngũmũteithia iratuma make sacrifice makiria ya kugwa atiri onoko angĩ nĩ manjetina nĩ marĩhĩte rĩ reke ndĩkĩrio nderĩire ona inakuwa hivyo koguo ngwenda kũmĩrĩria mũini ũrenda kũina atĩrĩrĩ trust the process nĩguo o ta ũrĩa mwana aciarwo nĩ arĩ ikĩro iria akĩraga cia gũkuruma kũrũgama akĩgũaga nginya na mũico agatuĩka farm ũcio ũtainĩte etĩkĩra process atĩ nĩ agũka ikinya gwa ikinya nginya Ngai amũkinyie ũcio ũtarĩ mbeca Ngai nĩ akũmũhe mbeca nake ũrĩa ũinĩte ũrekondete nyĩmbo na hihi atwarĩra presenters magacirĩga kana makaigua magakũmũhũrĩra rĩ onake eterere Ngai Biblia yuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 40 Daudi akiuga nĩguo eterera ndetereire Jehova ngirĩrĩirie nake akĩnjihũrĩra akĩigua kĩrĩro gĩakwa harĩ ũndũ ũngenagia thĩinĩ wa Psalms 40 ũngĩkaikũrũka hau Daudi acoka akauga atĩrĩrĩ rĩu Ngai nĩ ekĩrĩte kanua gakwa rwĩmbo rwogoci ngocage rĩtwa rĩake nao andũ aingĩ nĩ marĩonaga ũguo magetigĩra makarika kwĩhoka rĩtwa rĩa Jehova nĩ ũĩ bwana mũhĩa reke ngwĩre ũndũ ũmwe life ndĩkĩtie kũmenya mũtũrĩre wa mũndũ ndĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ no nginya ũkorwo na ũndũ ũmwe tu kĩndũ gĩtagwo patience nĩguo na patience nĩyo yagaga harĩ andũ aingĩ ona ũngĩrora andũ aingĩ arĩa mafairaga nĩ kwaga patience gũteng'erera arenda kwanjia ũndũ ahane ta Sami aige studio ta Sami but ndarenda kũgerera process iria Sami agereire arenda gwĩkora atĩ arĩ Sami nĩakinyire arenda gũkorwo nĩakinyire kana mũndũ ũngĩanjia YouTube channel yake kana arenda anjie ũmũthĩ rĩ rũciũ akorwo na subscriber ngiri na irĩ ndĩmonaga mũno arenda anjie ahane ta no ndarenda kũgerera process akinye makinya marĩa mũhĩa akinyie koguo ingĩenda kũmĩrĩria mũndũ atĩrĩ trust the process na wĩtĩkĩre gũkũra step by step andũ aingĩ arĩa manoka rĩngĩ na mentality tofauti studio ya aina hiti rĩ angĩ yako hiti nĩ akwa ngoro no mũndũ ũrĩa ũkaga na message ya atĩ na mentality ya atĩ niĩ ngũina njĩtĩkĩtie Ngai nĩ anjĩtire nginya harĩa Ngai akenda kũnyumĩrĩria rĩ
no akaumira koguo ndore ingĩenda kũmera nĩ atĩ ma trust the process na meyũmi na mathira mbere gwĩkĩra bidii nĩguo icio cigo cia koti cia cabi no nake rĩa ciĩkĩra mũkonde rĩu mũndũ gwĩtwo Sami ngwenda kwĩna andũ megũkũnja mena nyĩmbo ta icio marenda kũruta tũrĩa haha ndũrũgia tũhahũrĩre marebe tondũ nĩ ũrutĩire kairĩtu kau karetwo Triza wĩra mwega ona kwa nĩngũgeta hamba ithe kĩrĩa andũ ũhoro wa rwĩmbo itigo rĩu ngwenda mũndũ ũrenda kũruta rwĩmbo umere ũrĩa wĩkaga services you do ũrĩa ũrĩhagia no mere nginya kũrĩa wonekaga rĩu rora kamera rĩu nĩwe nacio niĩ ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Mwiki na aĩkorwo wĩ mũini wĩ hau na nĩ ũrenda kũina nyĩmbo ciaku wĩ karibu gũkũ Goshen Records na ndutaga wĩra ũcio ndĩ mũhonoku na nyendete ngai gũkũ tũhũraga gospel tũtiĩka music ici cia secular tũhũraga mĩgithi tũtihũraga mĩgithi tũhũraga nyĩmbo cia gospel to nĩguo mwĩto ũrĩa njĩtĩtwo wa kũhunjia na kũ make sure injiri ĩrĩa ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mũndũ ndahota kũmĩ amplify ikinyĩre andũ aingĩ koguo ũgĩkorwo ũrĩ hau na no wende kũina ndĩmahe namba ya thimũ ciothe no ngũhe namba yakwa ya YouTube ciaku ciothe mahe namba yakwa ya thimũ nĩ 0701 360 590 0701 na wahũrĩra nĩ tũkwaria ũhoro wa marĩhi ndĩmere ũrĩa tũrĩhagia rwĩmbo na gũtirĩ mũndũ in fact ngwenda gũkũ promise ũndũ ũmwe atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkuoya namba yakwa haha ndĩmũgiria kwĩna nĩ ndĩkũrehera andũ in fact ndĩkũrehagĩra andũ acio ndĩmũrehagĩra andũ acio mũkahota kuona progress ĩrĩa tũmĩkĩte na kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmwĩra ona Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka ona kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wa Triza Ngai aramũrathima na agakinyĩria wega ũcio mweka njiarwa cianyu maũndũ mamwe mũndũ ndekaga akagetha mũthenya ũcio ũndũ ũcio ũigagwo rĩ kĩririkano na nĩkĩo nginya kĩrĩkanĩro-inĩ kĩratwĩra atĩ mũndũ ũmwe wetagwo Tabitha Biblia yugaga atĩrĩrĩ Tabitha atumagĩra ciana cia ndigwa tũkuo na rĩrĩa akuire wega wake kĩndũ kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ wega wa mũndũ ndũgiragio na ũru ona ũngĩgakorwo mwega atĩrĩrĩ sorry ndũkaga kuona ũru no wacemanagia na ũru na nĩkĩo nginya Tabitha ona rĩ wa gũtumĩra ciana cia ndigwa tũkuo rĩ ũndũ ũcio ndwagiririe akue nĩtiguo no akuire no wega wake ũndũ ũcio atũrĩte ekĩte rĩ watũmire atumia acio mamũrĩrĩra atumia ndigwa merire Petro mũndũ ũyũ agĩkuĩte nĩkĩ na nĩwe ũratũtumagĩra Paulo amũhoera amwĩra okĩra mũndũ ũcio nĩ okĩrio nĩkĩ nĩ ciĩko njega onawe mwĩroreri ka mũndũ ũrĩa ũngĩ arĩ wĩrute gwĩkaga ũndũ mwega weke wega waku ũkĩrage maũru tondũ mũndũ akĩrĩ na maũru make na wega waku ũngĩgakĩra maũru mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no agagwĩka wega social media ciakwa nĩ Sami Kagotho na ũngĩthiĩ YouTube ndĩĩtaga Sami Goshen Records no thiau channel yako ya YouTube usubscribe na nĩ ũkuona mawĩra marĩa maingĩ ndutĩte me hau mũndũ nĩ wakĩigua wenda kũnyita mũndũ gwĩtwo Sami Kagotho Sami Goshen Records YouTube social media ciothe nĩ Sami Kagotho namba ya thimũ nĩ ndagwĩkĩrĩra haha screen-inĩ ũgĩkorwo nĩ ndakũruta rwĩmbo ona kũũria ciũria ciĩgiĩ kũruta nĩ shootaga nginya video in fact ona Triza nĩ ndĩramuoire nĩ ũroire yes so ũgĩkorwo no wenda kũruta rwĩmbo muthuri uyu ino ni njamba itu kuringana na giko kiu ekire ndaugite no ngomwethana muthenya wa muthi ndakihingia kiriko kiu ndeigire na ningiuga ninguka gwetha Sami tuko tukiaragia nake na riu ndaika igire tu njete Triza atwire uria maundu makoretwo mahana tucoke tuko tukirikiria thekio muno Mr Sami thekio ni ndakena muno ona ni ndakena ni guku host no ni na mbere kuruta wira mwega thekio no nginya tuma support nego eni ketwite Triza kenago yes murari nitwakerekia kwaria na Sami producer the producer ule wako wakidiscover kiheo gya Triza ndakiwa ndio kimo kuitarete na Triza bia gitwira atiriri maundu makoretwo mahana kuma to yes story yake kuma oke nenda-inĩ cio kinyanĩria rĩu nĩ wewe tukire nake ha Triza mambo poa sana unaendelea vipi no ndrathiĩ wega maundu makoretwo magutwarĩte kuma hĩndĩ ya twarehire story no nenda-inĩ maundu no marathiĩ wega tondu nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩndeithĩrĩria ya koguo maundu ndingiuga nĩ marathiĩ ũru maundu no marathi metirithĩtio kahora nĩ harĩ andũ mandeithĩrĩirie kanyũmba no umire karĩa kanyũmba ndirĩ ndaima ndĩrĩ kũu ũrabanga kuma rĩ ndimenyete rĩrĩa nguma no nĩ njũĩ Ngai arĩ ona hinya nĩ agũteithia maũndũ magĩrĩre nĩguo mũndũ gwĩtwo Sami producer rĩ mũkoretwo mũtirithanĩtie atĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa ndeto ĩno arĩ nawe mbere ningĩ ũgĩcoka ũkaingia mitini tũtiĩ kũrĩa wathire
riu ningi wacoka Sami mukoretwo mutithanĩtie atia Sami tutikoretwo tugitwarana nake uru tondu hindi yo andutire rwa mbere twambire kwagana muno kwa ihinda iraihu niguo twacokire ningi tugicemania nake akikijuria niki wagikirire waruta rwimbo rumwe ngimura ihi ni mathina manyingiheire niguo twakiaranirie nake akijira wetika kumaka thii ningi urute rungi na ngiuka ngiruta rungi o bure na ndaruta rungi bure ani rekordeire bure haya ngimura ritu no ani rekorderani ona mbeca bado cia video ndire akijira tiga kumaka no tugu kumenya uria tugwika na Ngai aragituteithia na turahota kuoya video kinya rwimbo ru video na njani muroire ni turoire na ni wewe kaima rucio muthenya wa rucio thaa 10 thaa 10 tabariria ndo mere rwimbo no kauma rucio ndikane kumahutiria rwimbo ru kumahutiria mundu othe wi gaga mwihoko wake mundu kiugo kia Ngai nigitwiraga wega ni murume mundu othe wi gaga mwihoko wake mundu kiugo kia Ngai nigitwiraga wega ni murume Jehova nioye mathina maku matumaga koro iname mweterere nike mwĩhoke mũtũrĩre-inĩ. Wow. Rĩu rwĩmbo rũcio thaa 10 mwena wa YouTube courtesy of Sami producer rwĩmbo warutire free na no igwa TRIZAH nĩ kĩrandĩtwo yo mũkonde so rũcio thaa 10 rwĩmbo rwa TRIZAH rũgakorwo rumĩte challenge cia TikTok nĩ tũra expect nyingĩ mũno rwĩmbo tũrutindĩke rũthiĩ TRIZAH hena andũ makoretwo makũnyitĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ ndigĩka no magwete no andũ acio rĩu ngwenda ũhingũre ngoro yaku kamera nĩ cici arĩria andũ acio ni ngwarĩria andũ acio makoretwo makĩnyitĩrĩra ni ngwamba gũcokeria mũtumia wĩhokoragwo kũrĩa USA etagwo Jude wa kiugo kia muoyo Ngai amũrathime mũno makĩria tondũ nĩ andeithĩtie o wega biũ akandĩhĩra rwĩmbo audio nĩ andeithĩtie ndio ingiuga atĩ nginya na mahoya nĩ ahũragĩra hwaĩ-inĩ akanyumĩrĩria mũno Ngai wa moyo amũrathime nĩ harĩ mũndũ ngitangĩriganĩrwo nĩwe egwĩtwo Mary Lincoln na Charles King'ori nĩ tondũ ona nĩ mandeithĩrĩirie kũrekondi rwĩmbo koguo nguga Ngai wa moyo Mary Lincoln wĩ harĩa ũrĩ Ngai akũrathime na Charles King'ori Ngai amũrathime mũno na producer wakwa ndiriganagĩrwo nĩwe tondũ anandeithĩrĩria mũno makĩria egwĩtwo Sami Ngai wa moyo amũrathime na athiĩ na mbere na kũgĩa na ngoro ĩyo akoretwo nayo na nĩ harĩ angĩ aingĩ ndingĩhota kũmatarĩria othe no nguga inyuothe mũnyitĩrĩire na inyuothe mũndeithĩtie Ngai wa moyo amũrathime ona Reverend witũ ananyitĩrĩra nginya na mahoya anahe ciugo cia kũnyũmĩrĩria ona korwo ndahotire yani mũndũ no aremwo nĩ gũgũteithia na mbeca no akorwo nĩ arahota gũgũteithia na kuririkana na mahoya koguo Ngai wa moyo amũrathime mũno harĩa arĩ na ona inyuĩ Ngai wa moyo amũrathime tondũ ona inyuĩ nĩ mũndeithĩtie na arĩ othe manyitĩrĩire Ngai wa moyo amarathime ndingĩhota kũmagweta marĩ othe Ngai wa moyo amarathime mũno makĩria kawĩra nĩ wagĩire kana ũikaire oro ũguo kawĩra ndirĩ ndĩragĩa ũguo mũndũ ũngĩkorwo hau akorwo na kawĩra no anjĩrire na no njokie ngatho mũno wĩra nĩ ũkũruta ona biacara mũndũ ũkũhota gwĩka ũrĩa ona mũndũ ũngĩteithio nĩ Ngai tondũ andũ nĩ mateithagio nĩ Ngai mũndũ ende rĩngĩ kũnjigĩra ona okorwo nĩ kawĩra hutio tu nĩ Ngai o kawĩra o wĩra ũrĩa ũngĩhotithio nĩ Ngai niĩ no njokie ngatho mũno nĩgathe at least nyũmba ĩyo ndĩnayo rĩ ngahotaga kũrĩha tondũ ndĩ wĩra nĩ ndĩhotaga kũrĩha handũ ha gũthiaga gwetha wĩra wa ibarũa ũguo no ngene mũno ingĩona wĩra kana kahana atĩa kana gatirĩ na ũru ona gũtuĩka ndirĩ ndakagĩra karĩ o gĩcagi rĩu ona ningĩ mũndũ bado ũngĩhutio nĩ Ngai rĩ andeithia njĩre ateithio nĩ Ngai ngĩre kana kau gahote gũthoma tondũ gatirĩ kahota bado gũthiĩ cukuru nĩ gakinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ thukuru kena mĩaka 4 ũguo mũndũ ũngĩteithio bado nĩ Ngai andĩhĩre mwana gũthiĩ cukuru rĩ no njokie ngatho mũno andũ no ametera launch ndĩna launching nĩ ya mweri ũyũ ũkĩte wetano date 21 na ndamũkaribisha inyuothe mũgoka kũnyitĩrĩra nĩgathe na rĩngĩ rũgame rĩngĩ nĩguo mahe namba cia na
launching ri ni ngumetera igakorwo kundu gugwitwo Mwiki guku Mwiki na ni ngumuhe namba nigathe mundu angikora akahurira niguo tukanyitanira hamwe namba yakwa niyo ngumuhe ni 0706 549 222 0706 549 222 mugoka mukanyitirana ni ngacokia ngatho muno tunyitane twi hamwe murori ni wakigua TRIZAH mweri ni mweri cigana mweri 21 thina wakiriganiro mweri 21 next month ena launch guku Mwiki namba ni yakuhe no goke mukinyira kana ona kumunyitirira wina group thondekete yakire ya ndina group WhatsApp niguo magikwandikira ni kuhota kumeingiria yes no gokerania na TRIZAH ungenda gutuika part of launch ya kunyitirira mwana uyu tugithi na mbere kumunyita inyu na nyumba ndo mwaka magathuru for her the number is still the same tondu ni yagifatara ona akiumeka nyumba karia na tuko tugithio na mbere na kumunyitirira muthenya wa muthi gwiciya tugikinyia hau tugite kwarania na Sami producer na bahati njega twakorana na TRIZAH guku na akoro nginya gituhe update ninjita kumuhe maingi until the next time bye bye.